Nwega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Nyũmba ya ngoroba 6 ĩrĩa ĩrathiaga na mbere gwakwo mwena wa Olorua gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo nĩ ĩramomokire mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ wa ira. Mũnini wa commissioner wa kaunti nini ya Kajiado ya rũgongo Patrick Mwangi augĩte atĩ mĩhang'o ya gwethana na mwene nyũmba ĩyo no ĩrathiĩ na mbere. Gũtirĩ mũndũ ũragurarire mũtino-inĩ ũcio tondũ ũkĩhanĩka mabundi mothe nĩ marainũkĩte ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Kate Muthoni aratarĩria. Mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ gatagatĩ ga thaa 1 na thaa 2 nĩguo nyũmba ĩno ya ngoroba 6 ĩramomokire, ũndũ ũrĩa aikari a mwena wa Olorua kaunti-inĩ ya Kajiado maugĩte ũracũngĩrĩirie mwena ũmwe wa barabara ĩrĩa ĩrorete mwako-inĩ ũcio ĩhingwo nĩ mahiga na indo cia mwako. Ndĩraigua mũrurumo mũnene mũno, mũrurumo kĩnene, reciragia nĩ ndege ĩragwa. So second nini ũguo kũrora ndĩrona nĩ nyũmba ĩno ĩraikũrũka. Kahinda kanini mũno nyũmba yothe ĩrarĩ thĩ, ĩragwa, andũ marambia kuga, andũ marambia kũrwo, na niĩ mwene ndĩrora tondũ ramenye kũgwa nginya ha nĩ nyũmba ĩrarĩ ndaihu mũno. So ũndũ ũcio ũramakia andũ mũno, kũraihũra rũkũngũ gũkũ guothe na gũtirĩ mũndũ ũrarĩ kuo thĩinĩ, no andũ marĩa mararĩ hau bara-inĩ makĩhetũka nĩ mahiga rĩrĩa maragũire. Andũ acio ũmwe nĩ aragĩte na injury kidogo, no nĩ arakinyirio dispensary na arakĩhonoka na arathiĩ na arathondekwo. Aikari a mwena ũyũ maugĩte marekwĩra kũmomoka kwa nyũmba ĩno kwaya gũkorwo kũracũngĩrĩirio nĩ mabundi kwaga kũhũthĩra indo cia gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire, na makĩria kuona atĩ cuma iria irahũthagĩrwo itirĩ na ũhoti wa gũkua ũritũ wa mwako mũnene ta ũcio. Cuma ici ciothe cia kuoha kũgĩra bimu rĩ itirĩ nginya na ritani ya kũnyita ya kũnyita bimu. Rĩu ona no ta Ngai ũrateithirie rakinya nyũmba ĩyo hau ĩtekĩte atĩ, na nĩ ũrona nyũmba ĩno na ndĩrakinyĩte nginya kũhũrwo plaster, koguo rĩ ona ndĩrarĩ na ũritũ mũiganu. Kaũritũ karĩa karahaicirio kanini ka ndirica icio irafixagwo rĩ, kau nĩko karamĩkĩririe rĩu tondũ ona no Ngai ũragĩteithirie. Ĩno ti nyamũ ya kuohwo na tũringi tũu, nĩ nyamũ ĩrabatara cuma yako nĩ ya 16 ya bate ya 16, no mathiĩte magĩcenjanagia mohete nginya BRC igũrũ, nginya igũrũ ngĩrora shata yayo nĩ BRC. Rĩu ti cuma nginya mekĩrĩte cina kĩene. CC wa mĩako kaunti-inĩ ya Kajiado agĩthũrima matigari ma nyũmba ĩno augĩte ĩkoretwo ĩgĩakwo mũgarũ na watho, amu riboti iria cihũrĩtwo gĩbaũ-inĩ gĩa gũtarĩria mwako ũyũ nĩ cia maheni na mwako ũyũ ndwahĩtũkirio nĩ thirikari ya kaunti ĩyo. Rĩu mĩhang'o ya gwethana na mwene nyũmba ĩno nĩ yambĩrĩirio. Mwene nĩ aramenyeka rĩtwa na DCI twĩ nake haha na nĩ mekũmwetha nĩgetha oke tũteithanie tumenye kana nyũmba nĩguo ĩrarĩ ĩgĩakwo substandard ĩtarĩ nginyanĩru ikĩro, na mũno makĩria tumenye ona kana rũhonge rũrĩa rũhetũkagia mĩako rwa public works na county government kana nĩ marahetũkĩtie plans cia nyũmba ĩyo. The owner or the proprietor went against the approvals that were given. Again, if you look at the sign board on site, we also found that what was written there was false. For the NCA, National Construction Authority, on the signboard, what was written is actually for a building approved by NCA in Kĩhiko. Aikari a mwena ũyũ maroria rũhonge rwa kũhĩtũkia mĩako rũkorwo rũgĩthũrima na kinyi nyũmba iria irakwo na indo iria irahũthĩrwo gũciaka nĩguo gwĩthema na mũtino ũngĩ ta ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nwega muno mundu gwĩtwo Kate Muthoni nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na tukiuma mwena ũcio tũthiĩ kũrĩa Naikuru kũrĩa kwĩna ũhoro ũngĩ wa kĩeha na bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Bondeni gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ iracakaya gĩkuũ kĩa mũirĩtu wao wa ũkũrũ wa mĩaka 16 ũrĩa ũreyũragire ũtukũ wa gatatũ kiumia gĩkĩ, gũgĩkwĩrwo atĩ nĩ thutha wake kwĩrwo nĩ mwarimũ no mũhaka enje njuĩrĩ nĩ ũrĩa ĩramumaga mweke wa kuongerera kana kũrongoreria mathomo na njĩra ĩgwete. No na kũrĩ ũguo ataramu a gĩthomo nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa kumbũria kana kũrĩ ũndũ ũngĩ ũrathinĩkĩrĩirie mũirĩtu ũyũ barabara-inĩ ĩno na ũrarũmĩrĩrwo kana ũrarũrũmũrwo nĩ kũingatwo thukuru. Kate Muthoni arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kĩgatũma mwana wakwa eite njuĩrĩ tu
Nĩ bamĩrĩ ya Shamamsi Wanjirũ wa ũkũrũ wa mĩaka 16 ĩgĩthiĩ na mbere na gũcakaya na kũharĩrĩria mathiko make thutha wake kwĩyũragĩra mũciĩ-inĩ kwao mwena wa Bondeni kaunti-inĩ ya Naikuru. Kũringana na bamĩrĩ ĩno, Wanjirũ aratuire itua rĩa kwĩyũraga thutha wake kũheo iherithia rĩa kwenja njuĩrĩ nĩ mwarimũ wa thukuru ũrĩa arathomagĩra wa sekondari ya Langalanga thutha wake kũnyitĩkana na ihĩtia rĩa kwambũra njuĩrĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa kũhinga thukuru mũthia-inĩ wa tamu ya kerĩ. Nikamwambia hapana, usiende kunyoa nywele kwanza, pika lunch tukule, alafu ndio uende unyoe nywele. Sasa ndio my young daughter ako PP1 akakuja sasa, akaenda kwa shusha yake. Shusha yake akaambia kwa nyumba Shamama kupee chakula. Alipokuja alikuta Shamamsi amejihang na ndiye aliweza kutuita. Ikukia badao kila umati ndaribu ngobire njuĩrĩ. Utiri kitu tutie twahitania na bwana ciana icio. Tutitwahitana ciana icio ona muthenya ona ũmwe. Bamĩrĩ ĩno ĩtarĩirie Wanjirũ ta mwana ũrarĩ mũhoreri na atararĩ na macira ma kwaga mĩtugo, kũrĩa yongereire atĩ mũthenya ũmwe mbere ya eyũragĩte nĩandĩkire marũa ma kũhoya ũrekeri kuma kũrĩ mwarimũ ũcio, na nĩkĩo rĩu gĩkuũ gĩake kĩmahahũrĩte amu ndaronekanaga gũkorwo na thĩna ũngĩ. Shamamsi nĩ mwana wa sister yakwa last born na mamu wa pasire akĩmutige class 3. Kume class 3 nĩ ndũrĩte nake kinya thaa ici form 3 na Shamamsi nĩ ndona ũru wake tona cukuru-inĩ ndarĩ misbehave kuma primary kinya secondary. Kũringana na bamĩrĩ ĩno ĩkoretwo ĩkĩerutanĩria nĩguo kũmũthomithia na makĩria kuona atĩ ararĩ na kĩoneki gĩa gũtuĩka mũtungati wa arwaru, na nĩkĩo rĩu nĩ kĩeha kĩnene kũmenya atĩ mwana wao areyũragire nĩ ũndũ wa kwĩrwo enje njuĩrĩ tu. Alikuwa ananiambia mom, I want to be a nurse. Alikuwa anapenda kucheka, kusmile. Akipatana na mimi lazima anihug. Aniambie mom, leo sijakuona, umeshinda aje? Mwambie niko poa. So mi sijui tasema nini kwa sababu sikutarajia hiyo punishment yenye anapewa ndio ita cost life yake. Na ningejua ndio ita cost life yake ningemwambia sinyoe hiyo nywele. Shamamsi ndimurerete wega. Ndabira hete ciana icio rekegwire. Nicho ndichukuthi kiruta mahera. Ndi rodi ni mwega biũ. Rĩu mwana nĩakua nĩatika ka sister kao kanini na rĩu gĩthomo nginya mbeca turacanga kũmũthomithia mwana ũcio rĩu nĩ ciorĩra ũguo. Rĩu kwoguo ni ndahoya Ministry of Education mahote kũrora arimũ arĩa maroera ciana no ritũ, yani kwarĩria ciana no ritũ, ciana makona atarĩ rũmena. Mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Naikuru Frederick Osewe augĩte gũtirĩ mũndũ wa thukuru ũcio wa Langalanga ũnyitithanĩtio na gĩkuũ kĩu kĩa Wanjirũ amu areyũragĩire mũciĩ-inĩ kwao ĩndĩ ũthuthuria wa kũrora kana kwĩna gĩtũmi kĩngĩ kĩngĩkorwo kĩramwathĩrĩirie barabara-inĩ ĩyo nĩ wambĩkĩtwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩ wega mũno Kate Muthoni nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtirĩhĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Mohoro mangĩ na njĩra ndaya no na cia thaa mũgwanja hĩndĩ ya Inooro mĩaraho. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ na ndĩrenda gũtwara ĩmwe kamwe nginya mũneronge wa studio nĩgetha cemanie na ũrĩa ũratabania tabarĩra ya Kĩmũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na ti ũngĩ nĩ Njenga wa Wambui kana Mike Njenga. Njenga Wambui, wĩrĩ mũhoro rũcinĩ? Niĩ ndĩ thayũ. Ukuraria mwaki. Ninde kuraria mwaki? Na ngacokeria Ngai ngatho. Ti kawaida. Nie no wandukia. Tondu no thayo na gukorwo ngicokeria Ngai ngatho. Na ni wega ni wanjirire hecigo wanjirire hindi ĩrĩa ũracokereirie. Gukorwo wi muoyo, gukorwo wi handu hataragutura. Kĩu nĩkĩo kĩrathimo kĩrĩa kĩnene mũno thĩinĩ wa. Nĩkĩo kĩrathimo gĩtiramakania kĩrĩa ũrarĩire hwaĩ. Bas. Gũtiramakania ndandĩrĩ gĩcicio. Ũrĩa ũrarĩire mbaga na ũrĩa ũrĩte gĩtheri. Ndandĩrĩ gĩcicio. He mũtigaire mũini wenye oinaga nyĩmbo cia mũthũngũtho wĩtagwo Sam Kinuthia aiga nĩ kũrĩ ũtarĩ ya nyama na tigũciaga. Tigũciaga. Koguo ũtonga ũrĩa mũnene nĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Haya, umuthi renda kwarĩrĩria kĩ tondu ndona wehumba cia matonyo ma ũndũire. Umuthi nĩma nĩ ũndũire niho turenda kũingĩra, turenda kwĩgĩra na muthuri ti Njoroge ihiko nĩ iragwa mũno
niguo na andũ nĩ maratengerera mũno kaigua nĩ arathire gũtinia kĩande tũrambire tũgĩthiĩ tũkĩguraria tũratinia kĩande kahinda gatarĩ kũnene ũkaigua o acio nĩ matigana koguo gũtiragĩa andũ mekũmatwara makinya-inĩ marĩa magĩrĩire koguo tũrenda kũrora ũhiki na kĩhiko na njĩra cia ũgĩkũyũ nega mũno nĩ ngũikara haha ndĩthikĩrĩrie asante thayũ mũingĩ na karibu sana mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ matanya makwa atĩ kũrĩa guothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho kĩrĩ nyaga kĩrĩ mbirũirũ kĩrĩ njahĩ na mũtambũrũko wa Nyandarua matanya makwa atĩ mũrĩ thayũ tagwo Njega wa Mbui guo manjĩtaga kũrĩa gwitũ Mwĩmuto na o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ wakaire tũingĩrĩte ndereti-inĩ rĩ reke twĩgĩre Kenya wakamau mushara wa Maria Muturi eore jigua na no monidari eya etana totana siaro forori yo wa Kirinyaga wale muthuri betagwo Sege watũrĩte ndũnyũ ya Sege ariri akiuga nĩgũgaciarwo mebugi matũ matangĩigua ũrathi andũ itũrathagĩrwo andũ ũrathi ndũigagio nĩ nyamũ mũndũ mũgĩa oyaga kĩrĩra inagatuĩria ndeto cia kwao wega werirwo umaga mũciĩ thiũkarathimo ĩkĩrathimo gĩaku gĩkwanyu nyene ngwĩgĩra nĩ ngwĩcokera arĩa ndatigire irathimo we nĩ ũkwĩgĩra niĩ nĩ ngwĩgĩra arĩa ndatigire irathimo mũthũngũ akinya bũrũri-inĩ ũyũ atũtunyire indo ithatũ wĩyathi thaka na kĩgongona gĩtũtigithania na Ngai atua kũinũka gĩcokia ithaka ona wĩyathi no kĩgongona gĩthiĩ nakĩo kuma ndwari kuona thĩna igĩtwĩo ta mũcibi ĩrĩra mĩciĩ cio njĩingĩ tũtũragia ndawa mĩhuko takũhonoka nĩ kĩgongona kĩrutaga mũndũ kongo-inĩ niĩ nĩ ngwĩrĩra nĩ ngwĩcokera arĩa ndatigire irathimo we nĩ ũkwĩgĩra niĩ nĩ ngwĩgĩra arĩa ndatigire irathimo Kinyanjui wa Watheru Mũgacikũ wa mbarĩ ya Gatheru Kenya kamba ya Wakahoi Mageithie maitũ wa Njikũĩ nĩanyonire nĩ kũrĩ gũkua na kũhurũkaga warĩkia wĩra na gũkua nĩ gũkua ũhoti na hinya ũtware mbĩrĩra-inĩ wakua kĩndũ rĩ ũrarera kanokaracia kanokagũranĩra mwana wakua na thirĩ arĩa watigai ũmenye nĩo makarĩhio gĩkũyũ gitũ ngundi ya ngomi ndĩhoreragio na mahoya njohi ya njũrio ya mũhĩrĩga mbũri cia ũihwa nĩcio cia gũtũria Kĩnyata niĩ nĩ ngwĩgĩra nĩ ngwĩcokera arĩa ndatigire irathimo we nĩ ũkwĩgĩra niĩ nĩ ngwĩgĩra arĩa ndatigire irathimo ndwari nĩ indo iria ũbatiĩ gũtwara njohi na mbũri cia rũracio akobia njagarĩria etona nĩ mwaregire kũracia thirĩ nĩ ũrĩho twĩrathimĩrwo na ithuĩ tũkendia thirĩ ũtarĩhwo no worogi ũthoni ti ndothoni nĩ ũrata nĩ thogora wa kĩrathimo gĩkũyũ gitũ na mbũri ĩmwe erirwo nĩ guraragĩrio to nginya ũkorwo na mamirioni twĩkamũracia ĩmwe ti mũtunyani niĩ nĩ ngwĩgĩra nĩ ngwĩcokera arĩa ndatigire irathimo we nĩ ũkwĩgĩra niĩ nĩ ngwĩgĩra arĩa ndatigire irathimo
rũrĩrĩ nĩwe woigaga tiega na kera andũ aitũ tũgwĩkona Isayo igire tũkaninĩrwo mũndũ mũgwa mũgĩtwarema cokai magomano ma njĩra mũcarĩrĩrie Ngai wanyu we watũmaga nake mathinge na gũkoneka irĩtu atheru mũcarie itu mũmenye itue mũcokerere imũtũre o nginya mũkaigania nĩngwĩgĩra nĩngwĩcokera arĩa ndatigire irathimo we nĩũkwĩgĩra nĩngwĩgĩra arĩa ndatigire irathimo Kariuki nĩ ngatho nyingĩ mũno atĩ nĩ tũkwĩgĩra harĩa twatigire irathimo wa nĩ ararwarire nĩ rũa ararwara rĩu hau nĩho oigagwo no thutha wa kahinda kanini arahona harĩa hatũmire arware arahona tũkũrikĩra mũno thĩinĩ wa ũhoro ũcio rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩcokereria ndereti citũ cia ũndũire witũ na kwĩgĩra twĩna mũthuri ti Karanja wa Mwangi. Karibu sana. Thank you sana my brother. Karibu tutiĩrĩgaine no nĩ ngenaga na wa mbere nyambe gũcokeria ngatho mũno atĩ nĩ woyaga ikinya tũtionanaga tu thĩinĩ wa show nĩguo nĩ woyaga ikinya rĩa kũmenya ũrĩa hana nĩguo nĩkĩ itaroka kĩmũrĩ kagũikarĩte atĩa we na family yaku mwakorwo nginya mũkĩhoera nĩguo ngatho nyingĩ na thayũ ma thayũ mũno rĩu ũrata naguo wĩragwo nĩ makinya na makinya nĩ gũkinya tũgakinyũkania kuga ũrata nĩ makinya nĩ kuga ndũguo nĩ makinya ndũgakinye ũthiĩ ũkĩrĩ ũrĩa mũthiĩte nake nĩ makinya ũgakinya wakinyũkia na nĩngakinyũkia tũgakinya tukanyitana ũguo guoko ũguo nĩ ndakiugĩte nĩ pole na maũndũ macio no makĩhapenaga mũthuri wĩtagwo mũthuri mũrata witũ rĩ ũkaha wĩtagwo ndagĩtarĩ Kĩari anjĩraga ndũguo nĩ makinya atĩ mana na njoherera mana na njoherera na akahe ũhoro wa makinya macio mũno thayũ mũingĩ ndagĩtarĩ Kĩarie na mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Njoka Dr. Nyamu Njoka eminent persons wa kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mũrang'a ndigi magũrũ metu kũrĩa metumi wakonfio karibu geithania thayũ nina niĩ njĩtagwo Karanja wa Mwangi ndĩ mũithĩra andũ wa mbarĩ ya Mũrũria ndĩ mũihwa na Angũi a mbarĩ ya Mwenda na marika merĩ mwathani ndĩ wa rika rĩa Maina na Njenga nĩ ngwĩraga kaingĩ no twetereire ituĩka nyĩmbo icio rwĩmbo rũrũ nĩ mũigai hau rĩ ndwari gũkorwo ciĩ mĩciĩ andũ gũkorwo matarĩ hamwe ũkona mũndũ na mũrũ wa nyina matirarĩanĩra kĩrĩa gĩtũmĩte tũkinye hau tũkinyĩte nĩ tondũ tũtirĩ tũragĩa ituĩka tũhote kũharũkia njano njerũ tũhote kũgĩa na athuri mekwaria kĩmwe tũhote kũgĩa na maũndũ megũkorwo maingĩrĩte Njenga twĩrĩga ituĩka more than 100 years ago now more than 100 years na ituĩka rĩa mũgĩkũyũ nĩ rĩo rĩaugaga the ruling generation kana rika rĩa wathani rika rĩa ũkũũri wa thĩ nawe nĩ ngwĩraga kĩrĩa gĩkĩ nĩ progressive kĩrĩa progressive I mean ndũngĩtũra ũheaga andũ ndeto cia 1800 tarĩ cio mũthĩ tona mũgĩkũyũ nĩ agĩtũire na njũa na mũthĩ ũyũ twĩhumbaga nguo matonyo nĩmo mau metagwo matonyo tondũ nĩ gũtonya tũtonyaga na mũgĩkũyũ nĩ arĩ na mũgiro wa gũtonya ũguo no mũgiro wa tege tũrirwo nĩ ituĩka andũ makiuma njũa-inĩ magĩũka tama-inĩ ũrĩa warehirwo nĩ thũkũmũ na kiugo kĩega nĩ the Arab traders nĩo metagwo thũkũmũ nĩo matũreheire tũmĩrĩngĩti macuka tũkiuma njũa-inĩ tũgĩũka macuka-inĩ ũguo gĩkũyũ no nginya gĩkũre thĩ
to no kwarĩri karĩa ndemi nĩ kũrĩ arĩa mokire gũ clear forest kana kuna irĩti kũrĩ arĩa magũranaga na ndũrũbũ nĩ mathire nĩ maithe maitũ nĩ makomire na ithuĩ twĩkuo rĩ tũkũre thĩ nĩgetha tũranie atĩrĩrĩ tondũ we nĩwenda kũgũra mũirĩtu rĩ na nyina ikaraga apartment rĩ na ikaraga apartment second floor rĩ na wenda kũmũrehera mbũri rĩ na mũndũ ũcio aciarĩire kũu akandĩkwo nĩ thirikari kana akaruta wĩra Nairobi akegũrĩra ka apartment akarera ciana ciake hau ucoke umwire utware mburi tondu gurani wa mweko ni mburi na ndari gicagi tiga ikuga ati andu othe ni mari gicagi njenga kwi mundu tari gicagi na gicagi ko Nairobi tondu ni mundu angejira thi gicagi angejira thi gicagi ko na maitu Nairobi na geithike muno nyina amire kuria maruru muno na coco hau nturi thie ku njenga no nginyagia warora icagi icio twaragio horo acio migunda ni yaku nderire ona mundu ndangiona handu ha gwaka kiugo na nyina mutumia akwa geithike muno nake ndikarigana na nyina wa Kinyago ekure icamara njenga tukiuga ugurani ni mburi tondu ituika riria ririga ritire rietikira mbeca tuike ugurani mbeca ni tu ni kuhitukia tuhitukitie just the other day niguo ugurani wari mahiu na majano iria ciekuo cia ituika ria muthia ria Mwangi uyu murigaru tondu maina wa nduti kana maina wa manduti ndoire ituika around 1930s 1935 there ritiekekire ni undu wa ukoroni uria wari kuo tondu mbeca ni cioka riu mundu ucio apartment ndungimutwarira mahiu tutwaraga mbia ngiri icio 10 igatuo mwati ngiri icio 10 igatuo harika tuwe biũ mwate na harika ciago nĩ gũthiĩ ciĩ mahiũ tutirarega ucio kombolete apartment ine njenga-rĩ egwĩkwo atĩa na tutirenda turume turenda turathime so I mean no nginya gĩkũũ gĩkorwo gĩ progressive eho ndoria atĩrĩrĩ harĩa ndĩrĩrwo nginya na mahũngũ nĩcio icio indo cia mũgambo indo ciothe cia mũgambo ta mori nyingĩ ithiaga ciĩ nginya na mahũngũ nĩgetha mori ĩyo ĩmĩe na ĩthugume na mori yo dimentetwo guthinjwo kana kwendio yago no guikara muci ucio nigetha ciare na maitu anyuage karia to nake nenengera muiritu wake na muiritu wa Mugikuyu etagwo mori mori na ithatu ya irigo ya ng'ombe na ya mundu muiritu nikio turi kuwa atumia mari kuwa irigo ini magioka gugioka kuracio very good na nikio kuritio nginya na mahungu mori yuke mori tondu nake nyina woyo ri atwarirwo mori nginya na intention no gorio ni anywe iria ria mori so mundu uyu apartment ni tukumwika atia ni njenga ingikurehera mori uyu apartment ni ukumiga ko riu ndakwira kienda kwina mundu ode mehoire na swimming pool riu ukumiha swimming pool enywe maji na hau riu ri ona ndakurehera mwati na harikari no wendirie rucio so I mean twitikanĩria atĩ na athuri arĩa meho nĩ ndenda kwariria tondu niĩ ndirĩ ho nĩ gũka ndĩroka athuri arĩa meho mecirie ũhoro wa ituĩka na njĩra ndiku mũno na matongoretio nĩ athamaki tondu rĩrĩ njenga ucio nĩguo wĩra wa athuri a kĩama tondu athuri a kĩama nĩ kũbanga ũhoro wa ituĩka athuri a kĩama nĩ kũrora society ya Mũgĩkũyũ kana rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ ruhana atĩa nĩkĩ kĩrarĩ andũ maka-address ũndũ ũcio wĩra ũcio ũngĩ wa kĩama nĩ kũ make sure governance ya Mũgĩkũyũ nĩ njega tondu mũndũ wothe ũrũgamĩte governor na andũ othe mena power itĩ cia hinya gũkũ thirikari-inĩ metĩkĩrĩte kũingĩra kĩama njenga kĩama nĩ gĩkũyũ gĩkinya handũ mũndũ auma kwĩhĩtithio agoka akehĩta na thenge akehĩtithio kĩama-inĩ wauga wĩ governor na tondu wĩ ũmwe witũ na tũrĩ athuri a kĩama twĩna maũndũ matatũ tũkwenda thibitarĩ ndĩkanage ndawa na tondu wĩ governor wĩ na ũhoti wa kũ make sure thibitarĩ ndĩkaga kĩ ndawa wĩhĩte haha tondu wĩ mũthuri wa kĩama nĩ ũkũiga ciĩranĩro iria waigire ndakwĩra tũngĩthondeka bũrũri ũyũ ũthere no rĩu rĩ tũgakorwo na challenge na nĩ njĩraga athuri a kĩama
kaingĩ rĩrĩa ngwaria na rĩrĩa tũkwaria tondũ tũrĩ thuna Njenga twĩ kũraya acio nĩ maithe makwa nĩ manjiarĩte ona angĩ no ndĩmetire guka no tũgakiuga Mwangi aciaraga Maina tondũ nao nĩ ndĩmaciarĩte Njenga rĩ metĩkĩre tũthikanĩrĩrie tũrani atĩrĩrĩ kĩama rĩ gĩgũikara atĩa tondũ kĩũria kĩu wanjũria rĩ tũtirĩ twagĩa procedure na ndĩragwo ũhoro wagĩkĩra progressive procedure ya kĩndũ ta ũgũrani nĩ kũrĩ indo ciĩtagwo the bare minimums tũrĩa ibuku rĩa nyĩmbo rĩa kanitha wa Gathoreki rĩtagwo mitha Mũgĩkũyũ ĩrĩa ĩrainwo Mũrang'a nĩyo ĩrainwo Amerika ongorwo kwĩna Agĩkũyũ me Amerika nĩyo nginya mũndũ ũgwĩtwo Pope anyitĩrĩire nĩyo mitha Mũgĩkũyũ ũguo tũroiga atĩrĩrĩ ũngĩina mitha Mũgĩkũyũ wĩ Mũrang'a rĩ na ũngĩina mitha Mũgĩkũyũ Eldoret rĩ mwaina rwĩmbo rũrũ rumwe tukiuga nĩ ũgũrani nĩ ngurario nĩkĩ procedure ĩha na ndirikanie athuri Njenga tũrarĩ na gĩthurano ngwete tu hau hanini nĩgetha tũingĩre ndereti-inĩ itũ tũrarĩ na gĩthurano na ndaikarire haha ngiuga atĩrĩrĩ athuri marore mũno nĩ tondũ wĩra wao nĩ maũndũ merĩ tu matikanahĩtithia mũthamaki na in fact mũndũ ũrĩa wahenagia mũthamaki agĩrĩirwo nĩ kũragwo ũndũ wa kerĩ marepresent rũrĩrĩ kĩama ti kĩao kĩama nĩ kĩa Ngai na anjĩrĩria a kĩama membĩrĩra Njenga so ũgĩthiĩ kuga kaũndũ wĩhumbĩte mathaga kana nĩ gũkanjanga mĩgiro kana nĩ gwĩka atĩa ũikarage ũkĩmenyaga atĩ kũrĩ andũ me ũkiri-inĩ na andũ membĩrĩra maikarĩte thĩ magĩkĩra mĩkana na wĩra wa kĩama Njenga nĩ mũronire ũrĩa kũrathire ndigũtinda ngĩcokera na athuri makaga mũgambo nĩ tondũ nĩ ndamerĩire haha ngiuga atĩrĩrĩ Mwangi na Maina me mbara-inĩ nene ũraririkana nene no ũgire na tũkiuga haha atĩrĩrĩ athuri nĩ marore mwena ũrĩa maragwa tondũ kwahota ũgathi ũrĩa athuri matarenda na nĩ tũgaconoka mũno na mĩthĩgi itũ tuthiĩte kwĩ mũndũ tũtathikĩrĩirie nĩ tũgaconoka mũno tũgĩcoka kwĩ Mwangi na Maina Gĩkũyũ gitũ mĩhĩrĩga kenda mũiyũru ciana citũ ciothe na atumia tũgĩcoka kũmera maũndũ mangĩ nĩ tũgaga wĩingĩ ĩyo rĩ ĩngĩatũmire athuri acio either marũgame na mũthamaki mamwĩre ma tondũ Njenga ĩngĩaga magoti-inĩ ĩngĩaga gwaku nyũmba mengĩaga kwĩ mũtumia waku mengĩaga kwĩ ciana ciaku mengĩaga kũrĩ arata aku mengĩaga nginya kwĩ nyũkwa yage nginya gwĩ thoguo ndĩagĩrĩirwo nĩ kwaga he mũthuri wa kĩama gĩtagwo kĩama kĩa Ngai tondũ ma nĩ Ngai rĩu rĩ mwakĩrũgama mauga ũũ rũrĩrĩ rũrauga atĩa mũthamaki nĩ mwamwĩra aga kũmũigua ĩtarĩ press conference muge ithuĩ tũrarĩ kwa mũthamaki nĩ aratwĩtire tũrathiĩ na nĩ tũramũheire mũrũgamo nĩwe tũhete mũthĩgi arũgamĩrĩre Agĩkũyũ gĩciaca tũramũhe mũrũgamo witũ na nĩ aragire gũtũthikĩrĩria tũrĩ athuri ũguo inyuĩ rũrĩrĩ mũikarage mũithio tũraheania mawoni maitũ mĩaki-inĩ kũrĩa guothe athuri makaini vovo minute ikandĩkwo athuri mageka voting yao hau na itũmi ciao ĩkambata ũguo ĩgathiĩ nginya national level athamaki na national chairman marorage ũrĩa Mũrang'a kũrathiĩ atĩa Kiambu kũrathiĩ atĩa Nyĩrĩ kũrathiĩ atĩa ona kũrĩa kũngĩ kũrathiĩ atĩa magaikara thĩ makĩo haha rĩ hahana na njũĩ ndagĩtarĩ Michael nĩ arona nĩ mathikĩrĩrie mũthuri ti Kĩgoci nĩ njũĩ mĩtambo na nĩkĩo ndarĩ gũtondĩ mwana wao ndĩnyihĩtie na nĩ njũĩ ndingĩmatha na ndirĩ ona na wĩigĩrĩrĩki wa kwaria no ndĩragweta ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ andũ aya me gũkũ gwitũ Mount Kenya milioni 4 na kwambata ciathurire mũgarũ ũrĩa athuri moigĩte na magĩthura against ũrĩa mũthamaki oigĩte mũthamaki witũ akĩaga gũtĩĩka aga gũtĩĩka na akururia athuri ũhoro-inĩ ũcio ndagana kũ State House kwagĩrĩo mũndũ ũngĩra mũrũ wa Kenyatta ikũrũkia gũtũ tũkwĩre rĩu katũrĩane matũ na gĩkũndũ gũtũigua tondũ nĩ tũgũciarĩte we na wĩ wa kĩama
na ithuĩ tũgũkiuga mũrũgamo witũ mekĩre ma nguo icio nĩ ciama mathaga maitũ nĩ mama mũthamaki wa tũkĩendaga kũhana nĩ ũndũ wa ũguo rĩ tũgere gacĩra gaka rĩu rĩ gĩtĩ kĩnau athuri aya rĩ magacoka mathiĩ kũrĩ athuri tondũ tũramabatara mũnini wa mũthamaki rĩ aumĩte gwitũ athuri makamũbĩci atĩa magathi kuona munini wa munene atĩa na nĩ aramenya gacira karĩa agereirio nĩ akahota kũmathikĩrĩria wega so nĩ wega this is a lesson na nĩ gĩthomo kĩega nĩgetha aya meho meyumbe mamenyage atĩrĩrĩ kĩama kĩrũgamagĩrĩra maũndũ merĩ gũtara mũthamaki ũhoro wa ma number 2 kũrũgamĩrĩra rũrĩrĩ mũrũgamo wao ũgakoragwo nĩguo mũrũgamo wa rũrĩrĩ tondũ ona korwo nĩ marĩ neutral na mere mũthamaki ithuĩ kũringana na mathabu maitũ marĩa tweka kũhana ũũ mũrũ wa Kenyatta tũkwendete mũno wĩ witũ no haha hena kamwana hena ũngĩ witũ mwatũraga nake na mũrataguo ũgwĩtwo Gachagua nake agerete gaka ũkahia athuri tũikare haha thĩ ithuĩ tũrĩ athuri tũkũmũhe mũthĩgi o ũrĩa ũkahotana mũrĩ aitũ mũrũgamĩrĩre gĩkũyũ gitũ mũndũ ũyũ wĩho angĩciria nine kĩama rĩ indũ ena hinya no ige gũtirĩ mĩcemanio ĩgacemanio tũngĩambia kũrũrũngana Njenga aige kũringana na ũrĩa ndekirwo nĩ athuri acio niĩ rĩu ũhoro ũcio ndikwenda coke hĩndĩ ya Moi muone kamũgĩthĩnja kaburi mũgakuo kamwĩra mwĩkĩte maandamano gũkwaga katiba ĩna ya culture na mũthũkirie maũndũ niĩ ngwenda kuga tu ndĩnyihĩtie kĩama kĩrongorerie wega nĩgetha tũtĩo nĩ ciana citũ tũtĩo nĩ atumia aitũ tũtĩo nĩ ama aitũ nĩ ũndũ wa kũrũgama na ma na kũrũgama na kĩhoto niĩ ũngĩnjĩta ũhiki wa andũ ahũra ũmwe ndingĩthiĩ tondũ niĩ gũthiĩ rĩ nĩ ndekĩra wũira nĩwe mũira nĩ arĩ party playaga nĩkĩigua ona maandĩko makiuga nĩ kũrĩ na aira aingĩ so we wetĩkĩra gũthiĩ ũhiki ũcio wa andũ ahũra ũmwe ukiuga ndathiĩ tu tondũ mũndũ ũcio nĩ mũrata wakwa nĩ wekĩra wũira ĩra mũndũ ũcio ma ũhiki ũcio ndingĩhota kũnyitanĩra nawe ũndũ ũcio ti ũndũire witũ ndigũka tondũ na magongona mothe nĩ marĩ njohi ya mũrora kamũcema kanyua ũguo nĩ mũndũ ũrĩa ũkire na nĩ mũgeni na tondũ nĩoka na nĩ egũkunda gacohi auma wa igongona rĩu so tũrore hau mũno nĩgetha kĩama kĩgĩe na glory athamaki arĩa meho na kĩgoci na arĩa angĩ ndĩmatĩĩte mambĩrĩrie gwĩciria ũhoro wa Ituĩka nĩgetha Ituĩka rĩũka rĩthondeke maũndũ maya Njenga tũiguĩte maũndũ maingĩ na tũkona maũndũ maingĩ na maũndũ macio nĩmo mathũkĩtie tondũ rĩrĩ wathiĩ kwĩ mũndũ ũreka igongona areka ũũ wathiĩ nĩ ndĩragio kĩũria kĩu mũno nĩ athikĩrĩria no moria nĩ kuona makũria Karanja wa Mwangi rĩ ayanagĩra kĩrĩra kũrĩa Destiny Garden aroiga ũũ ũrĩa ũngĩ nake rĩ ayanagĩra nakũ aroiga ũũ ũrĩa ũngĩ nake rĩ ayanagĩra nakũ aroiga ũũ athuri nĩ matũnyitithanie tũthondeke apex ĩmwe atĩ rwario rwitũ especially on basic understanding ya Mũgĩkũyũ reke ngũhe example andũ matingĩaria ũndũ ũmwe hau naho nĩguo no ũngĩrora university rĩ nĩ rĩ dean rĩ ndadictatagĩra lecturer ũrĩa gũthiĩ gũthomithia ta roboti no lecturer nĩ oya atĩrĩrĩ ndauga nĩ topic ina ndĩrathomithia rĩ dean of studies ũrĩa ũndoragĩra kana ndĩrathomithia wega rĩ nĩ expect hutie hana na hutie hana na hutie hana rĩu we wenda kuongerera maũndũ mau mangĩ rĩ wenda kuongerera maũndũ mau mangĩ nĩ maku so unless we have such a thing Njenga then tũgũkorwo tukĩoneka na andũ arĩa matũrũmagĩrĩra magakorwo matukanĩirwo na tũkaga ũrũmwe niĩ ngũhoya hau harorwo tondũ wona hau harorwo Njenga niho hegũthira hekũhonia mĩciĩ itũ na honie ma kĩndũ kĩrĩa ngiuga ngĩrĩkia topic hau kaũndũ kau nĩ atĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe Ngai amũkagĩra thĩinĩ wa magongona marĩa mothe Ngai amũkagĩra thĩinĩ wa mĩario ĩrĩa yothe Ngai athikagĩrĩria thĩinĩ wa ũhonio ũrĩa wothe Ngai atũheaga kĩrĩa gĩkoragwo gĩtongoretie nĩ ma na kĩhoto ngwĩre na nĩ njugĩte haha Ngai e matũ maigana Ngai e matũ merĩ na ndĩrĩ ma bishop nĩ ndĩrataka kũigua ma bishop na ma pastor na mandũ magĩrĩra na magathikĩrĩria inyuĩ ma bishop na kanitha
na mapasta evangelist tigai kumenereria magongona ma Ũgĩkũyũ. Tuhana gatari saitani tuthinjagira akaguthinja ntakwarahura ndaimono agatuthinjagira ngomi aria makuire tumariukie mu akristiano magetigira magongona piyo jega ginya makinya kwirwo ati guthinja Kĩũgĩkũyũ kana gwika magongona ma Ũgĩkũyũ ni kigongona kingi ati ogo wi mu kristiano ri kiu ni kigongona ago wathi guthinja maundu ma Ũgĩkũyũ kiu ni kigongona ahunjia theria ihau tuti twathinjira ndaimono ithuan saitani tutimui ona maroho mau moru tutimoi tuthinjagira Ngai uria wama Ngai umwe na Ngai ni umwe Ngai athikagiriria kihoto no kihoto ni atia njega andu aria othe maria kristiano kana ithiramu kana budha kana ki ni Agĩkũyũ so kihoto kiu ni kihoto ati nigetha wambe utuike muithiramu utuike mu kristiano wi Mũgĩkũyũ na ndwathurire gukorwo wi Mũgĩkũyũ we ndwathurite guciarwo no Wambui ogwo by virtue ya guciarwo no Wambui hena kirumi kigikunyita ungia gutia Wambui naturally ithio turi Agĩkũyũ ni turi ruirigo ni turi migiro hena irumi gutunyita hena andu arisi gutunyita ona turi ahonoku ona turi ithiramu na nikyo kuria atiriri niki mundu ukwe muhonoku muno nari ona ruo ewodi ature na dawa ntondu hena kihoto Ngai arathikiriria ndagurirwo na tondu Mũgĩkũyũ na ndaguritwo ona ngihonoka no nginya agurwo ndaitire thakame ni Mũgĩkũyũ na ndathurite kwa Mũgĩkũyũ kiria gikoragwo kiiguru wa kiria kingi ni ati kiria utathurite gikoragwo kianjiriirie gukira kiria uthuraga gutuika ugu ndungirugama muthenya umwe ugi atiriri na Wambui ti maitu uke kwa mami witu wa Njirũ njenga njuge onewe ona ndu moiga antu hanaine uke uguri wa Njirũ niwe mami na mami Wambui we riu maundu maku ndikwenda ni ukunyitwo ni kirumi na kiagararu na Ngai agathikiriria tha na agathikiriria kihoto ugakaya mwena uyu wiguirwo tha na yo thakame ya maithe manyu na aria marutaga magongona maria waguno gukorwo ukiruta migambo na irumi iraguno guthinjirwo na niwaregire guthinja ni amu tondu niwagire kaundu kangi nao magakaira Ngai makauga kihoto ndirenda tuingire haha riri wagweta ha thakame I'm a student of theology. Yes. Na we kaige ukerwo thakame ya Jesu ni njiganu. Haha he mundu auga hai kimuri Wangari kuma Naikuru. Tuvangite guthie mucii kuracia. Okay? Vava aregete vio tuthinje ati thakame ndigaitwo gwake. Ati thakame ya Jesu imetosha. Araugire tuthinjire mbuciri ndeithiai riu nona muthuri ucio ri ungimuria kiria kiratuma thakame itwo ri ndagikwira arega ni thakame ya Jesu turore Jesu ucio Jesu riria aciarirwo Jesu ni gwatwarirwo ndutura na ndirahugi kanitha-ini nigetha amukirwo Jesu ucio araugaga ndegũita thakame Jesu we mwenyewe netire thakame riria ruire Jesu ucio aroiga gwake gutigũitwo thakame ndo thakame ya Jesu oigire ndinoka kunina watho wa Musa amundoka kuwikira ki hinya arakeri horo wa Jesu uriku thakame we guitwo gwake ri niki gwika significance ya thakame no ri niki niho njukite magongona ma Mũgĩkũyũ to ne juni uthomete ri mahuthagira kindu gitagwo metaphysics metaphysics ni kindu tangihota ku explain scientifically jego ugeya remote uguo hihinya ri remote control uhihinya ka wikarite the TV ikoya tu hamwe no gawonaga kawaya hau atiga kanyitanitie no wekira light ni athimu niguo na heka light koimaga utangiona significance ya guthinja thakame eitike ni signo ya maithe maitu iria turutaga toguo remote hihinya gwikaruta signal tukaruta signal Ngai ekuriari
na rũirigo rũrĩa ahete mũgĩkũyũ tondũ tũkĩte gwĩka magongona ma ũgĩkũyũ tũgĩbatithia mwana kanitha ndũrabatara gwĩrwo thĩnje ona gũtirĩ gũthĩnja gũkaga tuokogũrani Waithimo nĩ aragũrwo nĩ Karanja Waithimo nĩ aragũrwo no nĩ Karanja maithe maitũ maigĩte Waithimo akĩgũrwo nĩ Karanja ngoima ĩrĩa ĩgathecwo mũthenya ũcio ĩkanyitwo ĩrorio Kĩrĩnyaga na ĩrongorerio ĩcoke thecwo ĩite thakame so gwĩta thakame kũu rĩ kũrĩ ũndũ gwĩkaga science creates events gwĩta thakame kũu kũrĩ ũndũ gwĩkaga thĩyo ya maithe maitũ wĩiguithania ũcio wa maithe maitũ arĩa makomire na arĩa me muoyo tondũ twĩ kĩndũ kĩmwe ndũkanahenio nĩ mũndũ arĩa mathire arĩa mekuo na arĩa magoka nĩ rũrenda rwa mũgĩkũyũ so matũire tũgathĩnjaga ngoima gũthĩnja ngoima rĩ nĩ saĩni o tũrĩa matũire mũgatambũrũkagia moko mũkarora Kĩrĩnyaga mũkoiga thai ya Ngai thai ũguo gũtambũrũkia moko kũrora kĩrĩma nĩ signal twaikia ti kĩrĩma tũrahoya na Ngai witũ ndaikaraga kĩrĩma-inĩ twaikia signal kwĩ Ngai ũcio wa maithe maitũ ũcio wetagio mbura iria na tondũ tuoka gwĩka igongona rĩa ũgĩkũyũ tũtireka rĩa gĩthũngũ rĩ tũtireka rĩa kĩnjaruo rĩ tũtireka rĩa kĩ tũiga tũrenda gũthĩnja ngoima ĩite thakame significance rĩu njoke understanding number 2 kũgwatania rũra nĩ kĩndũ hatarĩ tondũ mũndũ ndagũraga mũirĩtu ndũngĩgũra mũndũ tũiga muoyo wa mbũri ĩyo rĩ nĩ ũkuma tũraruta mbũri muoyo na understanding yake nĩ atĩ ona muoyo wa mbũri ĩyo yakoma na njenga mbũri ĩyo ĩkomaga biũ gũkona yatambũrũkia ngingo wa mĩrongoreria ũroiga atĩrĩrĩ twagũtũma kũrĩa mĩoyo ĩthiaga ũkinyie ndũmĩrĩri atĩ ng'ania na ng'ania nĩ mahikania tũhũthagĩra mbũri tũtihũthagĩra ngũrwe tũtihũthagĩra kĩna tũhũthagĩra kĩrĩa maithe maitũ matuonirie so njenga these things are documented atĩ tũtinathĩnjĩra caitani twathĩnjĩra Ngai na handũ ha gũthiĩ mũrute nyama mbucĩrĩ nyama cia mbucĩrĩ itirĩ na ongorio dedication no mbũri ĩyo tũkua mũndũ ũkũrũma kanyama ka mbũri ĩno tũiguane tũrĩa twaiguithania ciana ici igĩrĩ ĩno nĩ mĩhĩrĩga ĩrĩ ĩraharũkana na Gĩkũyũ oigire mĩhĩrĩga ĩrĩ ĩharũkanagio na magongona thakame ĩyo gũitĩka nĩ significant tondũ Mũgĩkũyũ atwĩraga indo iria Mũgĩkũyũ ahũthagĩra nĩ 6 thakame nĩyo tongoretie njenga ona hĩndĩ andũ mekũnyua muma rĩ kana ũhoro ta kũringa thengeri na muma wana kĩnyuo nginya nĩ andũ aitũ a mau rĩ na nĩ moĩ njenga ũngĩnyua muma ũcoke ũgarũrũke gũthiaga atĩa ona nĩ ũkũgũrũka good ona nĩ ũgũkua so haha nĩ muma ũranyuo atĩ indo ici twamũkĩra cia ng'ania na ng'ania na makĩkinya kũguraria tũgathĩnja thenge ya kĩrige ĩrĩa ĩkarũkania mĩhĩrĩga no tũtakinyĩte hau nĩ twambĩrĩria rĩu wambĩrĩria kĩ wathi kwamba ũthoni wamba atĩa ũtambĩte gũthĩnja mbũri wagĩra wathi gũthĩnja mbũri mbucĩrĩ yarongorerio kĩ mbũri ĩyo nyama icio cikũrĩo hau ciĩna nongorio ĩrĩkũ tondũ ũndũ wothe nĩ dedication thĩinĩ in the order njenga tugaga thakame tukaiga ira tukoiga maguta ma mbũri maguta ma mbarĩki indo ta tatha twĩ hamwe nĩcio ihũthĩkaga na nĩ gũkĩrĩ kĩgongona kĩ igũrũ mũno gĩtagwo kĩgongona kĩa maĩ no nĩtũrĩaria ũhoro wa kĩu hĩndĩ ĩngĩ nĩcio ihũthĩkaga thĩinĩ wa kũrongoreria magongona ma Mũgĩkũyũ ũcio ũrarega tũthĩnje mbũri rĩ gũtirĩ mũhunjia ũthiaga kũrathima handũ atarĩ na maguta anointing oil you are a student of theology gũtirĩ gwitũ gathereki nĩ kũrĩ maguta maingĩ mũno ona makũhakwo mũndũ rĩrĩa arwarĩte mũno tũmetaga mpako wa wagonjwa father aroka gũkũhaka maguta nĩ kĩharĩa wĩ gĩtanda-inĩ ona ngorwo nĩ gĩa gĩkuũ agakwĩra rĩu tũgũkũhaka maguta maya mũthuri ũcio angĩrwo mũthenya ũcio nĩ gũgoka mũhunjia rĩ noke na maguta rĩ ndangĩkararia no aigua nĩ Gĩkũyũ gitũ rĩ kĩrathĩnja mbũri rĩ akagĩa thĩna reke ngwĩre kaũndũ Kenyatta oigire 1969 Kenyatta rĩrĩa etanire muma wa 69 nĩ rũnyuo rĩ gacai gaka rĩ kanitha nĩ yamũkĩrĩire mũno
kanitha nä yokärire må no na kiuga muma pana na andå aingä makärega mabishop maingä makärega na mamoderata Kenyatta akiuga atä rä rä tharita cia Kenya rä basirika rä kå hå ragwo ngengere gå tirä må ndå å negenaga ngengere ya Gathoreki ya hå rwo St Andrews rä kå hå ragwo ngenge ya PCA gå tirä må ndå å negenaga nä gä kä ratå ma manegene twahå ra ngengere ya må gä kå yå nä gä kä ratå ma må thuri å cio aregetu hä ndä ä a twauga tå gå thä nja mbå ri no ndekå rega rå racio ndekå rega mä ario ndekå rega kä ndå no ararega tu ngengere ä yo 90% nä kwaga kwä menya indo igä rä andå maugaga njohi ndä goke ya må ratina na andå matigathä nja maite thakame ndenda gå challenge å må thä må thikä rä ria wothe na mwä roreri å ranjä ndorera anjä re mahä tia ma gå thä nja mbå ri gå ite thakame meha tondå theology nä ratwä ra atä rä rä twamå kagä ra mwä rä na thakame cia Jesu Kristo twä tä kagia ti njohi nä nyama na thakame tondå å cio nä guo wä tä kio ä kaga yå må kä ndirikana å guo tå nyuaga thakame yaũ ya Jesu Kristo na tå karä a mwä rä wake nogå rä gå tå nyuaga kawaini na mä thigwiti nä cirongoreirio ciagarå rå ka the doctrine of transubstantiation guo twamĩtaga kũrĩa Gathoreki rĩrĩa batha ambatie ũguo twĩtĩkagia agĩcokia thĩ rĩu ĩyo ti waini nĩ sacrament ũũ nĩ mwĩrĩ na thakame na nĩyo twĩtagĩrwo tũtiĩtagĩrwo njohi rĩu rĩ ndĩrenda ũnjĩre tondũ nĩ ũrĩaga thakame ya Jesũ rĩ na ya Mũgĩkũyũ nĩ warega rĩ nĩkĩ nĩ kwaga ũmenyo na gwĩtĩkia atĩ kwĩna maroho kwarahũra maheni marĩa matũrĩte mahenanĩtio gũkũ atĩ nĩ kwarahũra maroho njohi yoka ciana ciaku nĩ ikũnyua njohi na rĩu tondũ ũguo nĩ njũĩ kũrĩ andũ marerorera matwarĩte ciana ciao thukuru cia goro makamatwara kanitha makamatwara kũrĩa kũngĩ gũtara nĩ manyuaga tathiĩ rehab wone nĩ ciana cia Garden Estate na kũrĩa kũngĩ cianyuire njohi gĩthira na mũciari wake amũtwarĩte the best school akamũhe the best life no mwana ũcio nĩ ena degree but nĩ useless ũguo rĩ anyuire njohi ona gũtarĩ gwatwarwo mũratina na nona acio rehab magongona mao tũmarutagĩra na njohi ĩyo ya mũratina na mũndũ akagĩra so tukiuga ndĩrenda tũrore tũkorwo very critical atĩ we wĩ mũkristiano no ndũkareke wĩtĩkio ũcio ũgũtindĩke nginya ũhumbĩre na ũrege magongona ma Mũgĩkũyũ you will be in problems na ũgũkorwo wĩ thĩna-inĩ tondũ rĩrĩ harĩ onaga party ta rĩu rĩ auga Jesu thakame ya Jesu igũrũ mũthuri ũcio ihĩĩ ciake rĩ nĩ ciaruire agire kuga nĩ ciaruirwo nĩ Jesu nĩkĩ tondũ angĩatwĩrire Jesu naugire kĩhĩĩ na mũruu rĩ hatirĩ tofauti mbere yake ona ici ciakwa ndikũruithia no ciakinya kũrua nĩ ciathire nĩgetha ciĩke atĩa ciaruaga ciĩke atĩa cigeme ciaruaga cite thakame gũtirĩ mũndũ ruaga geme ũruaga wĩte thakame nĩgetha thakame ĩyo rĩ ĩgũtonye thĩinĩ wa mũhĩrĩ na rũirigo rwa Mũgĩkũyũ no kamenyekaga rũri we wĩ Mũgĩkũyũ tondũ nĩ ithaga ritũ so kũrega rĩu gwĩka ũguo atonyia mũirĩtu ũcio mathĩna-inĩ netonyia mathĩna-inĩ tondũ we tiwe wombĩtwo akararie ũndũire wa Mũgĩkũyũ ona ithuĩ tũtiaragia maũndũ maya me maitũ njenga ndũngĩrũgamia uge njenga tondũ wĩna kĩhĩĩ uge niĩ gĩkĩ kana nja Mwangi mũrata ona ingĩgakua gĩkĩ mũtikanarũithie maũndũ maheni no tũgagĩtwara itĩri tondũ nĩ Mũgĩkũyũ na nĩ tũgakoraria na mũhĩrĩga wanyu nĩ ũgoka na ũgũkuona twĩke igongona mũgambo ũcio waku tũwagithie hinya tuoe rĩu rĩ ngĩrĩkia hau rĩ nĩ atĩ nĩ gwĩtigĩra aretigĩra kĩndũ kĩrĩa gĩtarĩ ho o ta ũrĩa mwana eragwo nja nĩ kũrĩ kĩmũndũ gĩgũkũrĩa kũiguo mũndũ akiuga hĩ ona arĩa maugaga mbũri cia kĩama ti njega maugaga ũguo menja no na hunjia arĩa mokaga kĩama-inĩ maugaga haiya ona nĩ kũmaka tondũ twĩna mabatha marutĩte mbũri cia kĩama na andũ angĩ mũno marutĩte mbũri cia kĩama ũguo rĩ no njuge mũthuri ũcio ũngĩcokeria mũirĩtu ũcio nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno hihi ndĩracokeria rĩ nĩguo ye naguo the fear of the unknown na hatirĩ ũndũ na woneka ũguo kwagĩrĩire maithe maitũ mamwende tondũ we wĩtagwo njenga nĩũĩ nĩ kwarĩ njenga ĩngĩ nĩũĩ nĩ kwarĩ ĩngĩ nĩũĩ na ĩngĩ na ĩngĩ na ĩngĩ na membĩrĩra rĩu hĩndĩ ĩrĩa wahĩtia rĩ
na nĩ ora represent jengari aria mariragira Ngai tondu ekorwo mundu ukuite ndariragira Ngai Ngai ndangerumire Kaini oririe Kaini ekumuru wa nyukwa kimwira ti ni mumenyereri akiro ithakame yake irakirira itiri-ini uguo ri ona makomire araitu ni moragia kiuria ungininga ruhi baba nekuria kiuria na Ngai ni egukwerekera. Asanti nuona ni ndamba gukira guthikiririe no nginyagia tuigue na tuthiete na ciuria ni nyingi hai kumuri ni mumbi kuma Kilimani ni ndirahihinyeirwo kondo na ni ndigitie ingi igiri tutina guthekerera mumbi niguo no ndungihinyirwo mburi ngoime hihinywo ithie hinyirwo kwene hihinyagirwo kwanyu na no nginyagia gukorwo na itumi na no nginyagia wirwo ni yake riu icio igiri utigitie ni ciake iyo rahihinyirwo ri kondo na oigwa mita kondo iyo kondo rahi irahinyirwo no niki ne rahihinyirwo ko kigongona mugongoni na igongona. Oh my goodness. Nemenyerere. Oh my goodness. Sawa, turariria undu wigie uhiki na kĩhiko. Na mundu rauga njenga njitagwo Ndicũ. Tanjuriria mutarani tigo cio kengwire. Good morning. Ni twatinirie kĩande na maitũ ndaguritwo. Twagirirwo gwika atia? Anyita magongona mayo ria maratwarwo ihenya na tugicoka ni gutwira riri difference ya kuguraria na gutinia kĩande ati tunaenda ngurario njigua zinaitwa ngurario tunaenda ngurario no igo mundu athie gutinirio nginya kĩande hizi ngurario tondu andu no ngurario marathie ngurario ne kuga atia uhiki na kĩhiko ngatho nyingi muno Karanja twina SMS 373 wow twacoka ketwaje tuingire haha tondu ciuria iria irorio ni ciuria iria tureka ati tunaenda kuhanda ithigi mwaicemania haria Del Monte mukamba mukahurwo mundu double mwetaniriire mwacoka mukaruta 5,000 soke uge ati ndikahura itanga ngunengerete 10 ni nguriringa spiritually ndakeyo hithene ndarongoreria nitwewo hithania tuikirie tucoke kahinda gatari kunene. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo Box Profile, Europe Tile, Jenga Tile, Corrugated S Profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Kiwa na wewe toaibika, mimi na wewe toaibika, pamoja na wewe toaibika, sinto toaibika, rafiki Yesu. Hello ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa Christina Shusho. Mimi ni Masi Basika. Kupata huu wimbo wa Divai, bonyeza *811 *500 reli. Kumbuka Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote.
Shiristi, we gũkũ. Na ngũria nĩkĩ ũreka? No. Terera. Nĩ ũkũndeithia. Nĩguo ndĩrenda. Nĩkĩ? Kaĩ wa maka nĩ kũnyona gũkũ. Tajani mahĩtia marĩkũ ndeka. Hora, menyerera. Tigana nani. Taju, nĩ ndauga nĩ sorry mũno Kurab. Mũtũrĩre-inĩ njĩkĩte mahĩtia maingĩ. Nĩ mahĩtia, no ningĩ ingĩka atĩa? Disha, rũgama. Kareki, weru wĩ sawa. Disha ũrarĩra nĩkĩ kĩũru. Korokoro-inĩ mũtũrĩre ũrũgamagio gũtarĩ mũhĩũko wa rũciũ. Kũnyitwo ndanyitirwo ndĩna mĩaka 22 no kĩoho nĩ maica. Nĩ ndĩna mĩaka 84 na gwitũ tũkuaga tũrĩ andũ na ite kaingĩ tigairie ha. Thikũ ya kũrekererio nayo ĩgatuĩka ya gĩkeno. Ndaingĩrire gũkũ ndĩna kilo almost 80 kilos, daima ndĩna kilo 50. I'm a free person, sina mtu wa kunifuata. Hiyo freedom ambayo umeweza kupewa, tafadhali uitumie. No kĩmako kĩnene nĩ gũkora maũndũ nĩ macenjirie. Aciari akwa othe nĩ makuire. Othe nĩ tũbundire ndĩrakorire gũkũ. Nĩ ng'ano kuma korokoro-inĩ. Ũikarĩte wĩ mũthimĩre, we no rĩra rĩa Ngai. Nĩ mĩtũrĩre ya arĩa marekereirio kuma macegera-inĩ. Nakaa nimechanganyikiwa but naendelea ku adopt life. Ikaritiga gũthakwo nayo, tũikaikagie thirikari kĩa. Njera-inĩ citũ, o mũthenya wa kiumia thutha wa mohoro ma thaa 3. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ ceceni ya Inooro TV. No tũthiĩte wega, hatirĩ ũndũ ta nganja atĩ githĩ ndaugĩirwo ngemi aririri ũgĩtihĩrwo na mata ũkĩrongorerio mega wĩgirie maithori we wa gũtherema. Very nice. He kaũndũ karĩa yumĩria haha, kaũndũ gaka ga kũhihinyĩrwo ngoima. Ũyũ akauga atĩrĩrĩ, hai Kĩmũrĩ, mimi ni Mkristo but nikaenda kufinyiwa mbuzi ya kirumi na niko na zingine 3 bado. Ena ingĩ karundo ya tigĩtie nake nĩngũkwĩrĩte ũrĩa wĩ kũrĩa hai Kĩmũrĩ, mũmbi kuma Kilimani ndahinyĩirwo kondoo na nĩ ndigĩtie ingĩ igĩrĩ. Tũhe ka trend gaka andũ marokĩra gũthiĩ kũhinyĩrwo ngoima atĩ ũyũ ena kĩrumi, ũyũ anyitwo nĩ cukari rĩu agathiĩ kũhinyĩrwo ngoima, ũyũ ena blood pressure ena ngoima kũhinyĩrwo, ũyũ biacara ciake itirathiĩ wega akerwo ngoima ciaku nĩ ũkũhinyĩrwo hakuhĩ 9. He mũthuri ngũririkana tũkĩrwo ahinyĩirwo hakuhĩ ngoima 34 na no irathiĩ na mbere. Ka trend gaka ka andũ marathi kwĩgĩra kana gwĩcaria makahinyagĩrwo ngoima kaumĩte kũ, na tũgwĩka atĩa tũnine ũhoro ũyũ na tũcokie andũ reri-inĩ ya Ngai? Nĩ ngatho mũno na nĩ kĩũria kĩega, kĩũria kĩega mũno tondũ mũrega akĩrwo ndarega akĩhetwo, ndarega akĩhetwo. Gĩkũyũ-inĩ gĩkĩ kwĩna andũ aingĩ mũno mena kĩrĩra ta gĩkĩ ndĩraria, andũ aingĩ na angĩ makaigua kĩrĩro haha TV-inĩ, mũndũ agathiĩ agekunũra na akeita mũndũ mũgo, mũndũ agathikĩrĩria athuri arĩa angĩ makearia na agathiĩ agekunũra na akeita mũndũ mũgo, angĩ magatonya thĩinĩ wa rũirigo rwa ngunũrano ingĩ cikoragwo na kĩũria. Kĩrĩra gĩ cama mũno na nĩ marĩ maagenti mandĩkaga amwe na akwa ndeto cia maheni. Wakĩigua niĩ mami witũ arĩ mũrwaru mũno, niĩ ndahanaga ngĩthi kwang'ania ngĩagĩra. O ta ũrĩa gũkoragwo na anabii a maheni, Gĩkũyũ gĩtaga agwacio a gwĩthokia. Mũndũ mũgo wa gwĩthokia, wa gwĩthokia, mũndũ mũgo wa gwĩtũma, mũndũ ũtarĩ na traces ciogo kana mũndũ ũtarĩ na
njara yogo agetua mundu mugo agetha mwana na mbugu kana gagetherwo ni mumukunuri kana ona agekunura agacoka agathondeka handu haria andu marithiaga nie njenga ingiaria nawe ndagika igiri no ngwire thina waku ni uriku ndigũbatara kwaria nawe ithaa rimwe wanjira tu tondu ni tuhotete kumenya uria ni migendere ya Ngai mundu ucio ena wigiririki ucio handu ha aguteithie agaguthukuma kana ona agaguteithia o agiguthukumaga wa still kana akaga ona guguteithia tondu ni wa gwithokia ndari rwirigo-ini rwogo miuma yake ni miuma tofauti muno agakorwo na no atuike murogi tondu mundu mugo no atuike murogi angienda koguo agaguthukia eni mami anjiraga atirira ni gikuo kia igaga gutiri mundu mugo na murogi mundu ucio eta mundu mugo no atuike murogi tondu tofauti yogo na urogi njugire haha ni intention na tugete na gikuyu ni muoroto ena muoroto uriku twakiwa mundu mugo wa Ngai akoragwo na muoroto mwega mundu mugo wa gwithokia ni wa gwituma no akona muoroto mwega kana muru na riu ni gukire murogi uria wira wake ni kuroga ndageka wega no mundu mugo wa Ngai mundu mugo wa gwithokia mundu mugo murogi othe mahuragira instrument imwe ni kuri thitu cia urogi na ni kuri thitu ciogo na githitu ni githitu mundu akamenyaga ugithie haria urathire ni ha na nikio ni philosophy yakwa njugaga Michael ni gucokia kirira maganjo nie ndiheaga mwana kirira nyina na ithe atariho ndiheaga woginuka gwaku thaa icio igwe he mundu rutire ciana ciaku magongona ngigua atia ndimocaria na ruhiu rwa njora eni aya marutagira ciana magongona aciari ao me muoyo ri marutaga uguo mahetwo rutha no mwene mwana ucio nduhe mwana thina no mwira acoke kwi nyina na ithe enda kurutwo igongona ndoke na nyina na ithe wambe uthikiririe ithe na nyina ona kana eregani ago matingiuka thingira ni metherwo kamukawa handu utuma andu aku ugo wendo uguthie mathikiriria aciari acio in regards na thina uria wina mwana uyu nigetha njenga we hindiro kuhe rutha ukajia karanja kahe gakwa kana ikarutira igongona ngakura njenga no wahe rutha ona tinie mugongoni we ni we mugongo no ni ngugikuonia gacira kari ugwika atia ukugera riu ayo othe mathite kuhinya kondo icio na mburi mathire kuhinya ku mamu ona baba one moi these are spiritual things ni oi no gorio ya mundu ucio ni oi kana ucio no wagwithokia kana mundu mugo wama angimenya ate mundu mugo wama na gwithokia finally ngirikia kirira kiogore kigakorwo nikio kirarikia we thikiriria kirira kuri uguthikiriria no abotige na magongona tondu moi taru ni tuge we mundu mugo no njuka uhinyire ngoimaga waku muci gutiagiriire ni magongona manini muno maria marutagwo ni mundu mugo tiri-ini wao tiri-ini wake magongona maingi 90% ona ndahikio na horohio ciikagirwo kwanyu na no njuka gwikira kwanyu igongona itahetwo rutha ni thoguo so andu mareka atiri baba itu ni muregani baba itu ni wa kanitha riu ri nie gwika atia ugathie handu ukaigua kiria kiratuma wage kuhika ni giki ukainaina ukamaka kiria gitumite urware ni giki kiria gitumite wikio ni giki ugathie kou tondu marahuthira philosophy ira ya kanitha ati pastor ni athia kuhoera andu kanitha na ageka igongona kanitha na titiri-ini wao kiu ti gikuyu mwana wothe wa muyu arutagirwo igongona kwao na ikorwo ndurenda baba wanyu na mwanyu mamenye igongona riro rarutirwo we uri ucio urakurutira no uretekera gwika uguo ararega aciari aku mamenye niki because it's an open field magongona mothe ni ma maganjo tucokei maganjo na kiria gako giko gikia maganjo ni njuga kaingi andu macoke maganjo utambite guthie kugira uhoro na kuu ri nduthie uri mamu anyu akuya atari ege ihuri aku age ihuri aku na mutumia wothe ni aheana uhoro ihu
na nĩ ciana cia mugire na iria itamugire uguo mwanyu no aheane story yaku nginya uteyui nginya uria wokire ndwambe uthiugire uhoro ucio okay uyu urakwira kurutira magongona ri ni ambe akuhikirira au kinyukirie makinya ukinyakinye nigetha hari ugukinya thini wa umenyo ni kuhota gukurana heu na njiri nikio Joyce maugaga atiri muthiro ugo-ini kana muthio ugo-ini no uri ari riu ri kuria wathire ri tui makwirire atia wacokire kuria u ni wacokire maganjo gi confirm uguo werirwo ni werorire ni wiyui Egypt thini wao mandikite pyramid hau know thyself koguo coka mucie wambe wimenye urie thoguo urie maituguo mamaguo tataguo gutigiaga cucu good guka utigarite umurie ritwa riri njitagwo ri rihanaga atia koigua hai ucio ri ndahikire nawe ri nduhikite kamenya gwe na gathina hihi ka correlation ya ritwa aciari aya mahonokete muno ri tikuga ti aturu ni aturu ndio andu monaga mundu ati mundu wothe mukuru ri onage korwo ndai na ugi ucio munene ri ni muturu uguo ni onete maingi ari ona kaundu egukwira ithuĩ twenda kwimenya kwigira gwitu mucie tuthia kwa guka ndwaru yes no guka witu riu uri utigarite tukiri na guka brown na ari angi no uri ugiturite uguo ni muturu ni onete maingi ni guka ndwaru twathi tukamuria na haha kwahanaga you know tuthi tuone kwina activists gwitu agathia kauga cucu wetagwo wa irimo niareganire na muthungu akimuratha na akiratha kahii gake yes unaona ria turathie kuona bro na gitahi wao na my sisters na ari angi maingira activism ni twi haria yaumire na mako marurite muno no na hariri kugu mundu egire ambe acoke mucie wathoma theology njenga to ni thomete theology ri ungicoka kwanyu ni ukuona theology hari rokira no kamiona squarely ndu gutara kwirwo so I mean na ndeka account ri ndemiona gwitu direct so igiaga gucoka mucie nyambe hanyuke njagethekirira na gucoka mucie ni kiugaga ugi wi mbere ya hinya andu makore aciari na ugi kuri andu marathi gukomandia aciari makiraga aciari uria mari uru makiagaga ugi wa kuhota kuruta uhoro he mundu gumakie 2020 niguo ni ndamenyire gwitu ni kwari buthia wa mururia guka na ni ari na mwano na ndagagamba kiguoko mami ndajirite uguo na riu ni ndamenyire uguo ri ndamenyire kiria gingiaga no ndiamenyete uguo tene mwana uria ni na riu mami nake no wa kanitha na nduothe makurire kanitha ona mami mukuru makuga mwana ucio ni fake aya ni maundu ma maheni ekaga no riu ni njui uria njui to hamwe tondu kanitha yokire kunina uhoro wa miano ona gutire mundu ungiendire kuigua mwana wake ena ugo thini wake tondu mundu mugona murogimerirwo ni giki nkemwe no riu wewe njeire kirira ni ukumenya hiya uguo ri ona kiheo giki ri kena ndindiko uri he haria kiumite ndingiamenyire tiga oacokire tiga ndacokire mucie na ni gucoka mucie ri ndathire mathiko ma tata ngiheo kanya ga kwaria first born yake akijai aeka undu na kama kazi ni ugwitwo buthia wa mururia akijiro uguo ni mariaga nyama ni muonaga andu moka hau na gukakahura mbugo ucio wari ugo wa hindi iyo ndia mukorire ugo no ndure thia kundu ngerona mundu ni roneka wina ugi thiini waku kana wina ugo ngamuria wiku ngikamagongona ndiui ugicoka kurora ni uthire muno thina ni guthie muno tondu wathie muno ni ure mago no ure mu ni guco ugithi wingire Mount Kenya njenga wingire ukinye gatagati no wage njira ya kuma riu aya marathie ku memenyerere
tondu mundu eguthiathia ani akaremwo ni gucoka. Haya. Jega, I'm married. My parents are normal. Dowry of my mom-in-law was not given by her husband because her mother rejected it 4 times. Now she wants that dowry and we don't have the strength to do so. Please advise. Akahikania. Mutumia kana nyina wa mutumia wake timugore todo nyina ni aregire uyo agoro maita mana ogwatwarwo akarega riu nyina wa mutumia wake ni arenda ruracio ru no aya matire na hinya wa gutwara gwa kahinda. Nyina wa mutumia wake ri ni ruracio rwake rwaregirwo. Nyina wa mutumia wake timuracirie tondu nyina ni aregire ruracio tondu nyina ni aregire ruracio rwake maita mana. Nona hau ri hau hena kiuria kia mbere ni arega ruracio rwake maita mana. Kiuria niki namba 2 ni akiheirwo kirathimo ruracio rwake rwakiregwo tondu riu aikoda ina kirathimo ri ona mamunengera ruracio ruru mekumutwarira ri ruracio ruru no thina rukurehera mutumia uyu. Na nyende kwira aciari aitu na ndorete kamera ino ndenda guthaithana njiguo bururi wothe na thi ngima kuria turerorerwo ndamuthaitha ndajokere ringi ndamuthaitha aciari tigai gutua uhoro wa ugurani ni wanyu na ciana cianyu. Uhoro wa ugurani ni uhoro wa muhiriga. Mutumia uyu urarega ruracio maita mana ri ona ndari handu okagira ugurani-ini to tugone ithe wa muiretu ucio ithe wa nyina wa muiretu uyu ri ariha ruracio ruru rurega go muhiriga woigire atia. Andu matuire uhoro wa kwendia na kugura muiretu tari o wene. Uhoro wa ugurani ni uhoro wa muhiriga no nginya guikarwo thi. Jega migambo ni 5 mugambo waku kiumbe kana woni waku kiumbe woni wa nyumba yanyu woni wa bari yanyu woni wa mihiriga tu hamwe kana muhiriga na woni wa Ngai wa thirikari ugikataga crosstone watho ucio haha bari na muhiriga ri ni haikitio nja muno nikio raigwa riu ucio aregirwo tondu mutumia ucio ni angeugire niki kiratuma arege ruracio maita mana no ko hihi ndari mugure turute gukururia maundu kuma ku riu uyu ri nenda ruracio no nginya hoe nyina kirathimo ona ngoro nyine mbirira riu akiuga mami no aregire ngaracia na ndikikana nake akiri na muthuri tu hamwe na tondu igwa marari uhoro wa mami ri nikuga haha hatire athuri tondu ngereiga baba tondu no uretia ruracio mami akauga ndehere ruracio uyu agira kiwa ni baba urenda ugu haha hatire baba ni mami ugu mami wa uyu akirega ruracio maita mana uyu warega ruracio maita mana ni aciarite uyu aciarite ri ni arenda indo riu na riria arehagirwo indo ri ndoire ugu mamu wa uyu no nginya uyu uretie indo no nginya mbe ahoe kirathimo kwi nyina na gukorwo ati ni akomete tikuga ndangihoeka kirathimo ni ekuhoeka kirathimo riu ni igongona ahoe kirathimo na Ngai agituteithia tumenye kiria giatuma ruracio rururegwo ni bata muno nigetha muiretu uyu acoke aracie so tuiga korwo muhiriga no ikarire hindi iyo aregaga indo icio maita mana tondu Njenga nona riu we no rute watho gwaku brother ciaku ri na mamu wanyu ri na sister ciaku ri no makararie kaundu na makararie kaundu kau ri gakorwo ke iguru ri uria ukwendaga gatuike nyumba yanyu no yuge kaundu ikarario ni muhiriga kana bari yanyu uguo niguo guthiaga riu andu maugaga guku ni gwakwa na ndari bari ndegwita muhiriga ciana mundu arendie wika matua mundu atue wika muthuri akauga guku gwakwa ri gutigoke njohi ya muhiriga tondu wendo nyuaga ri na ndorete horo wa njohi ri muhiriga ta henda ikemwe twambe tuthie kuria NMS mena
mena kindu gigwitwo press briefing reke tuigue. Nairobi. And therefore, there was no mistake in doing it. There may have been one or two political aspects of it, but we are not politicians ourselves. We are technocrats. And we know that, and we appreciate that the Honorable, the Excellency, the Governor of Nairobi appreciates that by devolving those functions for that particular period, the Nairobi community gained from it. The second point about it also is that, therefore, it is also the case that the national government can also critically and strategically look at what it does and see what the county governments can do better for it, but the Constitution does not provide for it. And I can say this without fear of contradiction. For example, maybe Nairobi City County government can do better for managing the infrastructure and facilities of the basic education in Nairobi, better than the national government is doing it at the moment. And I say that also because I'm a child of Kenya, I'm a citizen of Kenya. I know in my village that the national government is not doing very well in terms of even making sure that our primary children have got good toilets. Therefore, it is that is the nature of devolved, dynamic devolved governance that we want to do. And therefore, in conclusion, let me say that as the Intergovernmental Relations Technical Committee, we are very happy for this event because we are in that space to make sure that this is a country of a dynamic, devolved governance system, not one that is static. And ours is to bring the two parts of the government together to see what can be done better. That has not happened as much as it needs to happen, Your Excellency the Governor. But between yourselves and your colleague governors, I think this is a conversation which needs to take place. And on the part of those in the national government, this is a conversation which needs to take place. Who can do better in serving Wanjiko and in serving Atieno? That's what we need. And this occasion marks a milestone in that process. In conclusion, Your Excellency, we want to say that we have been very pleased by your position, because you have acted very strategically, very pragmatically in this whole process, and which has enabled us therefore to midwife this transfer process so that it is smooth, it is not controversial. And I can say that on the other hand, also the staff from the national government led by the Director General have also been very cooperative. And therefore we are gratified that the two parties have lived to the spirit of the Constitution, consulting, cooperating, coordinating, even at this final moment that the Intergovernmental Relations Technical Committee has midwifed. I would say thank you very much to everyone. Thank you very much, Your Excellency the Governor. Thank you very much, the national government, represented by the Cabinet Secretary, Honorable Amarwa, and the Director General and the Attorney General. I think things have gone quite well, and let me say therefore, let also this not be a closed chapter, Your Excellency the Governor. If this conversation can continue, you may still give something to be done by somebody else, although Nairobi is a unique one. But I'm thinking about also there are much smaller counties which, for example, cannot afford a level 5 hospital at the moment. Should they be left to do it alone? Or should they maybe concede that to the national government for a time, and then they take it back the way you have taken back? Therefore, there should be no fear on the part of the county governments that the national government can help them to do something and give it back to them. And on the other way, it can also happen that the national government can see things which the county governments can do for them. On that note, thank you very much, and all the best to everyone involved. Well, I'm told I can also give this to others who did not get their copies, and since we don't know when... Asante sana Chairman akipeana hizo vikaratasi. Nitamshukuru sana Chairman kwa mara nyingine kwa vile aliweza kusitia hii process na ikaenda vile amesema kwa uzuri. Sasa tumefikia wakati ambapo nitaweza kumuita Controller of State House aweze kunena machache. Mjue kwamba huyu ndiye alikuwa anaweza kusign zile pesa zilikuwa zinakuja NMS. Kwa hivyo acha kuja atuambie machache. Karibu.
Thank you very much, Master of Ceremony, for clarifying, because I'm sure one or two of you might wonder what the State House Controller has to do with the county government and NMS. I've been the accounting officer. Your Excellency, the Governor of Nairobi and the Deputy Governor of Nairobi and your CEC members, the Minister for Devolution, the Attorney General, the Director General, the Chairman, the Public Service Commission, and also the PS, Devolution, and other colleagues who are here. Mine will be very brief. It's just, first of all, to congratulate Your Excellency, your Deputy, and your team for having been elected by the people of Nairobi to steer this great city of ours. So congratulations. Secondly, I also congratulate the Minister for Devolution for the guidance that he has given that process and that intermarriage between the NMS and the county government, and also, of course, the Attorney General for having guided us through the process. As you are aware, the process was quite legal, and legally we continued to rely on the Attorney General for most of our transactions. May I also say thank you very much to the NMS team. They have been very cooperative in supporting me do my duties, and similarly the officers of the Nairobi County Government, they have been very cooperative and they made my work very easy. So I wish you well, the Governor, in pursuing the rest of the journey for the Nairobi County Council. Asanteni sana. Makofi kwake yeye ametupatia. Mmeona mabarabara tumejenga, yeye ndiye alikuwa anaweka saini ndio tuweze kupata hiyo. Wakati huu sasa nitaomba General aweze kuja. Mnajua General ndiye amefanya hiyo kazi yote, ndiye amekuwa CEO wa NMS. Wacha kuje tuambie machache, alafu ndio tuweze kuendelea mbele. General. Makofi akikuja. Makofi akikuja. Your Excellency, the Governor of Nairobi, Johnson Sakaja, Your Excellency, the Deputy Governor Moshiri, Minister of Devolution, the Attorney General, State House Controller, the Chairman of Public Service Commission, Chair IGTRC, the representative of Commissioner General KRA, the County Secretary, senior government officers, senior county officers, dignitaries, invited guests, ladies and gentlemen. First of all, I would start off by thanking God the Almighty for giving us this chance to serve in Nairobi as NMS, a duty we took over almost 2.5 years ago, which we completed successfully. Second, my thanks goes to the national government, both under the former President Mheshimiwa Uhuru Kenyatta and the current government under His Excellency Dr. Samuel William Ruto, for giving us the confidence and responsibility to achieve our task. Thirdly, which many people will not know, I would like to thank His Excellency the Governor. From the time we took over, he was the Senator of Nairobi. He helped us guide NMS to what we have achieved today. So my thanks to the Governor. It's truly an honor and delight to be part of this historic event for our great city of Nairobi. Looking back, it has been a rigorous and remarkable 2 years, culminating to this very moment as we officially hand over the transferred functions back to the county government. As you recall, on 25th February 2020, Nairobi City County
by the deed of transfer of functions agreement, transferred 4 functions to the national government. And these were county health services, county transport services, county public works, utility and auxiliary services, county physical planning and development, and environment and energy. Arising from this transfer, NMS was established in 18 March 2020 as institutional framework to implement this deed of transfer. The deed was amended further to addendum to the deed of transfer dated 8 March 2022 that, among other things, extended the initial period from 24th to 24th August and provided a handover period of 3 months. Ladies and gentlemen, I'm happy to report that NMS has performed its task quite well across the 4 transferred functions in accordance with County Integrated Development Plan, resulting in tangible positive outcomes that many Nairobi citizens can attest to. Without further ado, I'll not elaborate the tasks that we have done. It is well covered in the report, but in the health sectors, remember we were formed under COVID and we had a stretch to extend the health facilities, especially in informal settlement, and I'm happy to report that we finished the 20 hospitals. They are fully operational and running, both level 2 and 3 facilities across all the marginalized areas and informal settlements. We have also facilitated the construction of additional ICU facilities at Mama Lucy Hospital, extra wards dedicated specially for COVID. We have also completed Mama Margaret Kenyatta Hospital that has been stalled for over 3 decades. Additionally, NMS, with the support of national government and in collaboration with other state agencies, oversaw the sinking of 193 boreholes in informal settlement that has eased the problem of water, especially in the marginalized and informal settlement. NMS has also acquired 29 water bowsers that has increased the much needed supply of water, as well as acquiring 13 new ambulances, which will help the county government in its health functions. Under universal health care, NMS has identified 326,000 vulnerable people for NHIH support, and we have already sponsored 66,000 households within Nairobi, and I'm sure His Excellency the Governor will surpass that target as he takes over. Additionally, NMS has enhanced provision of health, finance and medical equipment, capacity building for human resource for health, and formulation of health policies and bills to improve service delivery. On transport and public work, NMS has covered almost 350 kilometers of roads, rehabilitated over 100 kilometers of road, maintained 88 kilometers, and developed 20 kilometers of non-motorable transport corridors that has enhanced efficient transport of people, goods, and services. NMS has already constructed 3 footbridges and 5 motorable bridges to enhance vehicular and pedestrian passage, and on top of that, we have already bought 20 more new bridges, which His Excellency the Governor will install in various places. To decongest the CBD, and in line with a recommendation contained in the Nairobi Integrated Urban Master Plan, NMS
has commenced the construction of 6 bus terminals outside CBD. To date, NMS has completed the construction of Green Park, Park Road, Desai Road, Westland Bus Terminals. NMS has also rehabilitated Mudhurwa, Kangemi, Hakati Bus Terminal. The county government, I'm sure, under Sakaja, will complete the other bus terminals and operationalize them to achieve the desired outcome. NMS has also overseen the commissioning of Kangundo Road asphalt plant that provides material for constructing, upgrading, and recarpeting of city roads at a much lower cost. In housing, NMS has surveyed 6,863 county allotted plots and have already processed 13,834 land lease documents. Under National Titling Program, a total of 7,248 titles were processed and are currently being issued to Nairobi landowners. To bring services closer to the people, NMS partnered with the judiciary to construct 4 small courts in Nairobi. These include a court in Mihango, court in Kasarani, a court in Dagoretti South, and a court in Huruma. And the construction is underway and is about to be complete. I'm sure His Excellency the Governor will commission them very soon. NMS has also rehabilitated rental flats in Jamhuri, Buruburu, and Kariobangi South Estates. Further, we have upgraded 8 markets and trading centers, namely in Mudhura, Wakulima, Landis Road, Toi Market, Embakasi Village, Kariobangi South, Kayole Spine, and Jericho. This has not only improved the status, but also enhanced the dignity of Nairobi residents. Plans are underway to rehabilitate all other county houses. To afford residents decent housing, we took over from the county Pangani and Jivanji housing projects, where Pangani alone delivered 1,562 housing units, and Jivanji will generate 1,830 units, with 8 more estates earmarked for development through public-private participation. NMS prioritized efficiency in processing development control application, resulting in clearance of a backlog of 5,400 development applications within the first 100 days, as well as developing an online platform to handle development control in Nairobi. Introduction of quick response code has eliminated the need of manual stamping and signing approval payment. This is in line with automated services and access under one platform, hence the establishment of Nairobi Revenue System. Underwater and environment. In order to restore the city's title of Green City under the sun, NMS employed robust environmental practices aimed at restoring the city's lost glory through sustainable waste management and proliferation of green infrastructure. NMS has increased the garbage collection to almost 3,000 from previous 1,800 tons per day, and boosted by reactivation of 35 ground solid waste collection trucks, which has greatly enhanced the city solid waste collection capacity. NMS, in collaboration with other government agencies, eliminated illegal dump sites and rehabilitated them, thereby enhancing greenery in the city. We have also NMS has also contracted 2 material recovery facilities in Mudhurwa Market and Molem, which are at 40 and 60% complete. These have been done using internal capacity.
Plans are underway to commence construction of 6 more material recovery facilities within various sub-counties in Nairobi. The rehabilitation of Michuki Park, Uhuru Park, and Central Park, which had been left in a dilapidated state for years, has seen the upgrading of the public parks into world-class recreational facilities. The revitalization of Jivanji Garden is almost 60% complete, while the plant and flower nursery at City Park is almost 70% complete. NMS also undertook beautification and landscaping projects along development works, including newly constructed hospital compounds, bus terminal, and NMC corridors. In water section, NMS has ensured a supply of free water in informal settlement at an average of 900,000 liters being distributed every day. This has improved in sanitation and in the fight of COVID. Energy and public lighting, NMS has done a holistic urban lighting approach and installed the faulty and vandalized lights across the city. An average of 6,000 lights were revived every month. 13 dedicated transformers for flood lights were installed in Mukuru Kwanjenga informal settlement, increasing service delivery from 42 to 85%. NMS has provided electrical services by maintaining electrical installation all across the city county. So we leave behind a progressive city that holds a promise for future generations to come. I take this opportunity to thank the national government for giving me this noble responsibility for spearheading the transform of our great city in the capacity of DG of NMS. I extend my gratitude to national government, county government that we have worked very well, the Kenya Defence Forces, and His Excellency Governor Sakaja, and our various partners and stakeholders, as well as people of Nairobi for their trust and, more importantly, their unwavering support and coordination that has led to this great achievement. Through this responsibility, I was reminded that the greatest fulfillment in life is found in the spirit of making a lasting positive impression in the life of others. As a leader, I held true to the value of courage, accountability, agility, adaptability enacted in my role. It has been truly such an honor serving the people of Nairobi. I would like to give special thanks to my dedicated team who applied themselves in ensuring effective and efficient service delivery across the 4 functions in line with our vision. Indeed, the people of Nairobi will continue to reap the benefits of your hard work and dedicated for years to come. I highly take pride in the concerted effort exerted by each and every one of you. As I pass the baton to His Excellency the Governor, Johnson Sakaja, I remain devoted to supporting the county government in the execution of its mandate and realization of the aspiration of people of Nairobi and Kenya at large. Let us continue the good work of upholding transparency, accountability, and efficiency in service delivery. Your Excellency, I wish you a great success. God bless Nairobi. God bless Kenya. Thank you very much. Gavana amesema kwa heshima ya General tusimame kwa heshima ya General na wafanyikazi wa NMS. Asante sana, tuwapatie makofi kabisa ya nguvu. Asanteni sana NMS kwa ile kazi mmefanya, na General tunashukuru sana, asanteni. Sasa ninachukua jukumu la kumuita CS wetu wa devolution akuja tuongeleshe. Karibu.
Your Excellency, Governor Johnson Sakaja, Your Excellency, the Deputy Governor, my colleagues from national government, the Honorable the Attorney General, my PS, Korir, the Chair, IGRTC, we have the Chair, Public Service Commission, and all of you who are gathered here this morning. May I say I'm very happy to be here today to see these functions that had been transferred to the national government returned to the rightful owner, the county government of the city of Nairobi, led by Johnson Sakaja. And I'm saying I'm very, very happy because I'm the one who signed that document that transferred the 4 key functions. And it was not an easy thing because it was a very political process. And I remember at some point I was accused with my former boss that we influenced some gentlemen by giving them something other than tea. And they were not sure what they had signed. May I thank our gracious host, the governor, that today he gave us nothing but a cup of tea. And I believe what we have signed today, we are signing consciously knowing why and how we must give these functions back to the new government of the city of Nairobi. And I have no doubt the people of Nairobi have a very able governor now, a very able deputy governor, and a team that is going to serve them. I also want to say that it was not true that probably the national government came to usurp these powers. We came in to assist the county government. At the time, there was complete paralysis in the functions of the county government of Nairobi. And those who are suffering were not the Wadosi in the county government or the national government. Those who are suffering were Nairobians. Because what the people of Nairobi want is service. It doesn't matter if that service is coming from the national government or the county government, but we have to ensure the people of Nairobi and the people of Kenya get services that they require from both levels of government. And that's why we're here today as national government to willingly and happily hand over these functions back to the new governor and also assure him and his administration that we will be there to continue supporting and ensuring that we continue facilitating the work of this county government. So that is something I want to assure, and also thank you for giving me the opportunity to discharge what I would say one of my final functions as the Minister for Devolution. Because as you know, in the new structure, we don't have a Ministry of Devolution. So I might be addressing you as the last Minister for Devolution of the Republic of Kenya. But I also want to assure Kenyans, let not your hearts be troubled, because devolution will still be there, and it will be served under the office of the Deputy President. So we'll continue working closely with the counties. The only issue that I would urge is to see how we can strengthen COG. And this I want to task Governor Sakaja. We must, and we have already done the groundwork of ensuring the legal and the policy framework to strengthen COG, to strengthen and anchor in law the COG Secretariat. Please follow it up so that in the absence of a Minister for Devolution, COG should actually be strengthened so that they are able, particularly the Secretariat, to do their work properly. The second issue is IGRTC, because good intergovernmental relations is really the heart and soul of devolution. So we must also strengthen IGRTC, and with the Honorable the Attorney General, I must say we have already put the framework in place. It's before Parliament, and we want to urge our parliamentarians to prioritize the key devolution reforms that we have before the House, so that we can have IGRTC transformed into a full commission so that they are more effective in discharging their work.
With those amendments done, even if we do not have a minister for devolution, we will be able to ensure the devolution agenda is progressed to the next level. And this I want to urge the new administration, because it is a bottom-up administration, and to tell them that the real bottom-up is devolution. When we take resources down to the bottom, when we strengthen these counties, we can turn them into engines of socio-economic transformation of our country. We can do it. And let us see how we can strengthen devolution, give more support, more resources to the counties so that they can transform our country. And Kenyans, my Lord, know this, but devolution has transformed in a very fundamental way our counties and our country. Another 10 years of devolution with good leaders like Sakaja, I believe Kenyans are going to see what we have done. But I cannot end without saluting General Badi. The DG has done a wonderful job. Mpigie makofi jamani. Because in like 20 months, he's been able to deliver 20 hospitals. New hospitals in Nairobi. This is something that had not been achieved in 10 years. It's been done in 20 months. He's been able to do over 500 kilometers of roads, opened up areas where there were no roads. Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Ruben, ndani huko. He's done a wonderful job. We didn't have water in most of these informal settlements. We have over 200 boreholes where we have free water for Nairobians. Governor Sakaja, I want to urge you, because we have the framework in place for transfer of functions, we are serving the same people. Hakuna Wakenya wa county government na Wakenya wa national government, wote ni Wakenya wetu. Don't feel shy whenever you need probably people like General Badi to come and assist you in any way. Do not hesitate. This man can deliver. And him as a general, atake mambo ya siasa, you give him a job, it will be done. And not just General Badi, even our military. They've done a wonderful job. When you go to our parks, you see the stadiums they have put up, the hospitals they have put up. In a record 1 year, we have a hospital up and running. If you need the military to work with you, Governor, please do not hesitate to engage our military. They will deliver for you. We have a stadium called Ulinzi Stadium on Langata Road. This stadium was put up in a record 9 months at a budget that you will not believe it. I know the county government of Nairobi has been building a stadium. Was it in Dandora or where? I think that is a story for another day. But if you want that stadium done by the military and you want General Badi back to finish that stadium for you, please do not hesitate. He will deliver, and that we leave to you, and we want to wish you well. Asanteni sana na Mungu awabariki. Makofi kwake. Asante sana. Asante sana CS. Sasa nitamwalika DG wetu aweze kumwalika governor wetu. Asanteni. Thank you, CS. Your Excellency, the Governor of the City of Nairobi County, Honorable Sakaja Johnson, the CS Devolution, and all the other senior government officials present here, my colleagues, and the general public. Mine is very simple, is to welcome the Governor of the city to talk to you. But before I do that, I'd like to just make a few comments about today's event. Today's event reflects the final stage in the realization of the new government of the mandate that the people of Nairobi gave us to manage their affairs in this city. And I believe that with today's event, it is now fully incumbent upon us to drive these affairs forward and to make sure that the promises and the expectations of the people of Nairobi are met. We know and we believe that the work that has been done by the NMS has been huge. It's great. I have seen a lot of it. And I believe that the work they did is excellent. It is good for our people. It is something that we needed as Nairobians. And I want to thank them very much for that piece of work. But now it's for us, as the people running the city, along with our employees in the county, to ensure that we create systems, processes, procedures, and
corporate governance structures that ensure that the citizens of Nairobi receive the service they so expect. It is our mandate, it is our expectation. We must improve the service delivery in this city. We must ensure that people get what they expect from their leadership. We must ensure that we transform the city. We must go to the next level and ensure that people feel we have brought in a different leadership. With those few words, I'd like then to ask all of you to join me as we welcome the Governor of Nairobi City County, His Excellency Sakaja Johnson, to address us. Your Excellency. Thank you. Asante. Hakuna haja ya hiyo. Sitaongea tu. Thank you very much, Deputy Governor, Major Badi, Lieutenant General Badi. You know, I was told the other day in Leka kwa Twitter, Major General. Thank you so much. Waziri Eugene Wamalwa, the Honorable the Attorney General, of course, State House Controller, my good friend, Mheshimiwa Kinuthia, and everybody who is here. I acknowledge your presence, KRA, the Intergovernmental Relations team, Ambassador Mushiri, my good friend as well, and my successor at Ngao, I was your inaugural patron at the Ghana Owners Association, and everybody who is here, the people of Nairobi. Good morning. I want to say thank you. I want to say thank you to the NMS. The journey was not easy, and Waziri Eugene has alluded to some of the aspects and some of the things that were happening. When I was senator, I was involved in coming up with that solution, because Nairobi County government at that time was not able to execute functions. My predecessor, His Excellency Governor Mike Sonko, at that time was encumbered by a court case, and you remember the ruling was that you cannot execute your functions, and he had no deputy, and so we had to find a solution. And I remember spending a lot of time with the former president and the team thinking of what to do, and we came up with the deed of transfer. But I was told on the day of signing that I should not appear, because if I was seen there would be no signing. We later learned that other forces were used to encourage the signing, other inducements. I want to confirm that this morning I have only served tea, and the Honorable Attorney declined to take tea. I think out of fear that there could be something I have put in. Asanteni sana. I want to acknowledge the presence of my MCAs from Nairobi County Assembly, and I will ask one or two just to make brief remarks. I'll start with the MCA for Waithaka. All MCAs, doing mikono tuwaone. Please recognize the MCAs we have. They are an important part in delivering for the people. So utawasalimia na pia Shege Maura. Good morning, everybody. Good morning. Your Excellency the Governor, Lieutenant General, and all protocol served. My name is Anthony Karanja, serving MCA in Waithaka Ward and serving in the Nairobi County Assembly. First of all, I would like to say thank you to Major General and NMS for a job well done. We have set the bar in place to provide the necessary legislation. His Excellency the Governor, that still as the Assembly will still be there to provide the necessary legislation and necessary support to make sure that we achieve what you want to achieve for this city. I would also like to thank you because you are helping our governor achieve what he promised the people of Kenya and the people of Nairobi, that we are going to return the services back to the city as quickly as possible. It may not have taken the 1 week he had given us, but it is finally here. I would also like to request the staff at NMS and at Nairobi County to make sure that this return of services is smooth, and we are going to benefit and it's going to continue serving the people of Nairobi like we vowed or we took out of office to do. So thank you very much, the people of Nairobi, for electing us and for electing Governor Sakaja. Asanteni sana. Your Excellency the Governor and all protocols observed, I thank you for giving the MCAs the opportunity to address.
and just say two things. One, the Honourable Minister had alluded to that there's the issue of anchoring the COG into law and IGRTC, maybe also to add, the same way you've seen it fit for MCAs to address, and the County Assemblies Forum should also be part of it, so that the whole engine of devolution, not one arm is left behind, so that we ensure that all systems of devolution go across board. Secondly, Honourable Governor, is that we are very happy that we've lived to see this day, that the issues and all the functions were taken to the national government are back. We want to assure Nairobians, as the MCAs, one of our key roles is oversight, and of all the processes, all the activities that were done, we will be very happy to work together in terms